Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Joseph Nkaiseri augĩte marĩa ambunge acio anana maragereire me rũmande nĩ gĩcunjĩ tu kĩa marĩa mũndũ ũngĩ o wothe ekũruta mĩario ĩngĩcũngĩra ngũĩ akagerera. Na hiyo ni kionjo, wale watu nane ni kionjo, wale watazidi kuongea mambo ya kulete chuki watakamatwa. That I can assure Kenyan, we are not going back on that one. Nkaiseri ningĩ augĩte watho ndũkũrekera mũndũ o wothe gũtekũmakania nũ kana ũnene wake. We are not going back on that one. Na kama hiyo ndio mabafu basi warekebishe wa, wa sheria because hiyo ni sheria. Hate speech iko kwa katiba, hate speech iko kwa sheria yetu. Kwa hivyo hiyo ni sheria, si mambo ya General Nkaiseri. Nkaiseri ekwaragia thutha wa gũcera ceceni-inĩ cia borithi mwena wa Kajiado. Ambunge arĩa maranyitĩtwo nĩ marakaĩte mũtũrĩre ũrarĩ mũritũ mũno thĩinĩ wa thero iria mararĩ. Nĩ twatwarirwo ĩrĩa njũru biũ tondũ twatwarirwo ĩrĩa hakuhĩ na kĩoro. Ĩ kĩoro kĩranunga ũhoro ũrĩa ũtarĩ wonekana. Gĩgĩcoka gĩgĩkorwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ĩriganĩtie na kĩoro na harĩ nduramu ya maĩ na hau hau thĩinĩ ya gwĩthambĩrwo moko na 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 maĩ na na rĩarĩ kĩũndũ gĩa gũtũma umbu wothe wacemanagia rumu ĩyo. Ndĩrakwĩra ona kĩndũ kĩrĩa gĩatũmakagia nĩ umbu hwainĩ, tondũ umbu wothe wacemanagia kũu, umbu wothe na nĩwaigua tũtiakĩrĩ gũtirĩ mũndũ mũndũ arĩ ona nguo ĩrĩa irĩ nayo na kĩratũ kĩmwe, rĩu koguo gũtiarĩ kĩndũ gĩa kwĩhumbĩra mũtwe. Na thutha wa icera rĩake na gwĩtĩkĩra citikaire wega, Nkaiseri augĩte thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra thero icio nĩ ciakinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire. Personally, I wanted to see the condition of the police station at Kajiado and Kitengela, and what I found out is appalling. It is a very disappointing. Maina wa Wairegi, Inooro TV.